Nĩ ithuĩ na to ndĩ mwĩtĩkia rĩ, maandĩko nĩ maugaga thĩinĩ wa Joel chapter 2 nĩ gũgoka ihinda rĩrĩa athuri makarota na anake magĩcioneki. Koguo hena andũ arĩa hena athuri marĩ otoro makĩrota, na ithuĩ anake rĩ nĩ tũgĩũkĩrire, nĩkĩo twĩna kĩoneki gĩa gũcenjia ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere. Na ndũkuona ta mũthuri aikarĩte thĩ nĩ onaga ba nĩonaga haraihu, no hena athuri angĩ makũra rĩ, o ta ũrĩa maandĩko makiugaga thĩinĩ wa Genesis rĩ, he mũthuri wakũrire etagwo Isaka, na akũra rĩ nĩ atuĩkire gĩtumumu. Rĩu koguo na Jacob agĩũka ehumbĩte nguo cia Esau rĩ, nĩ ararekereria kĩrathimo. Koguo tũtikuga atĩ mũthuri wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ onaga haraihu kwĩ kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ, hau nĩ ma. No ningĩ hena athuri arĩa magĩkoragwo atumumu na makaga kuona. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma jenzi magakorwo mena msukumo, that msukumo nona atĩ makonaca we have to fight for this finance bill? Nyambĩrĩre na kuga atĩ mbara ĩno ndĩnanjia ũmũthĩ na ndĩgũthira ũmũthĩ. Kuma mwaka wa 1990 nĩ kwarĩ na revolution ya mbere ĩrĩa ya Sabasaba, 7th of July, na yekirwo nĩ ũndũ wa multipartism. Na andũ aingĩ makĩhurũka Matiba na andũ aingĩ hau Karundo. Gũgĩkorwo na another revolution ya 2010 rĩthuo othe twathire kuga atĩ ĩno nĩyo katiba tũrenda, twehera ya katiba ya mũkoroni. Na rĩu ĩno nĩ revolution ya gatatũ, na the gear area the driving force mũno thĩinĩ wa revolution ĩno rĩ nĩ ũrĩa ndagĩtarĩ wa meciri ugaga, akuga insanity nĩ gwĩka maũndũ o ũrĩa wĩkaga ũgĩetagĩrĩra different results. Rĩu nĩ gũkoretwo gũgĩkwo kuma 2008 nĩ gũkoretwo gũgĩthondekwo budgets, gũgakorwo na deficit ya budgets, gũgathondekwo finance bills na mbia cigakombwo every year kuma 2008 na thaa ici 2024. Mĩaka ĩtandatũ gũkoretwo gũgĩthiĩ ũguo rĩ, na gũtikoretwo na change, no kũrika tũrarika irima-inĩ rĩa ngombo. So nĩ ihinda rĩa ithuĩ tu kuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩa kũrika irima-inĩ rĩrĩ nĩ ithiru, nĩ tũcarie njĩra ĩngĩ. Tũtiĩtũra tũkombaga, mũtiĩtũra mũrĩaga mbia citũ arabu mũgatwĩra nĩ cirora bilioni igĩrĩ o mweri o mweri, na hatiĩ mũndũ aranyitwo. Mũgoka haha kĩng'ang'a-inĩ mũkuga nĩ tũkũdeal na corruption, na hatirĩ ũndũ ũrekwo. Tũtirona macira igoti-inĩ, tũtirona ana DPP agĩtwara andũ igoti-inĩ. Koguo nĩ time ya kuga enough is enough. Koguo nĩ ũrona tene nĩ tũiguaga atĩ ithuĩ tũrĩ atongoria a rũciũ. Koguo nĩ ũrona gũtirĩ rũciũ tũrerĩrwo, ũtongoria nĩ thaici, nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ, rũciũ rũu rũtikinyaga. Rĩu nĩ ithuĩ tuga ihinda nĩ rĩakinya, ihinda nĩ rĩakinya, na rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ. Na nĩ tũrona andũ makanyitwo nĩ borithi, angĩ makĩhitha, angĩ mageka atĩa. Nona kĩndũ gĩkĩ gĩa kũmwĩkĩra guoya inyuĩ mwĩ ta Gen Z, mũrakĩoya atĩa? Guoya ũtũraga wendagio na ndwanjirie na ithuĩ. Na guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Na rĩu guoya ũyũ rĩ tũtikũgũra, tondũ ana maandĩko nĩ makugaga tũtiaheirwo roho wa guoya, no nĩ twaheirwo roho wa courage, love and conduct. Rĩu ithuĩ twĩ hau hati ana mũtwenderie guoya atĩa, mũtũnyite. The first thing nĩ constitution tũreka, nĩ constitutional right, hatirĩ watho tunĩte, hatirĩ nduka ya mũndũ tũbunjĩte, gũtirĩ mũndũ, tũtirĩ na ngũĩ. So it is a peaceful demonstration. Na constitution chapter 1 article 1 yugaga atĩrĩrĩ, citizens no ma express rights yao directly or indirectly. Indirectly nĩ kũringana na atongoria arĩa mathurĩtwo. Directly nĩ ithuĩ gũthiĩ demonstrations tũgakiuga ũũ nĩguo tũrenda, na rĩu nĩguo tũragĩka thaa ici directly. Tondũ indirectly nĩ tuona nĩ mathire makĩheo milioni igĩrĩ magĩtwendia na milioni igĩrĩ. Rĩu nĩ ũragĩtara itũra rĩa Limuru rĩendetio milioni igĩrĩ.
Rĩu hau tũkona sa mheshimiwa wa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge etagwo atĩa? Etagwo mheshimiwa John, engineer John Kĩragũcege. Engineer John Kĩragũcege. Rĩu thaa ici mũngĩonana nake nĩ ndũmĩrĩ ĩrĩkũ ũngĩmwĩra? Nĩ ekire ũru wa mbere na tũtiamũtũmire. Nĩo ngiugire atĩ nĩ yuthi arĩ mũndũ ya mũtũma no tũtiamũtũmire. Hau nĩ ekire ũru. Na onokorwo nĩ ekĩte wega, hena projects agĩkĩte njega na ithuĩ tũkona wĩra wake. No no aririkane atĩ ana mũndũ ĩna thuti thaka atĩa, mũndũ aroa harĩa hena gĩko, kũu noho hathũkagia mbica. Rĩu mheshimiwa twakũhoya, tondũ no mũrathiĩ committee of the house ũmũthĩ, wĩcirie rĩa kerĩ, garũrĩ na hau, na hena andũ maragĩthiĩ kũmũcerera kũu ũmũthĩ ofici-inĩ yake, to gũkĩrĩ na mĩrũrũngano rĩmuru nothe tũrathiĩ hau ofici-inĩ ya MP nĩ getha tũkĩgĩe na ciũria nake tũhote kwaranĩria. Hena mũjumbe wa kaunti no ũgwĩtwo wa Mũratha, ũngĩmwĩra atĩa? Augaga nĩ Mama Boys na agakorwo na project nyingĩ cia boys, na mũthenya ũngĩ nĩ ndĩramũiguire me handũ na haha ũguo makĩaria ũhoro wa Gen Z, na mĩario yake ndĩarĩ mĩega, tondũ ũgĩthikĩrĩria mĩario yake nĩ ya kũdiminish, ici no ciana citihota gũthiĩ haraihu, no it's just for a show, ihinda nĩ rĩgũkinya mahorere. No mheshimiwa nĩ batiĩ gwĩtĩkĩra atĩ mwana wake rĩ no arĩkũra, ũrĩa wĩ cukuru no arĩkũra, na bũrũri ũrĩa arathondeka nĩguo mwana wake akarĩra matunda. Nĩguo Isaia 5 nĩ yugaga atĩrĩrĩ, nĩ handĩte mĩthabibũ, no mĩthabibũ ĩrĩa ĩkiumaga rĩ ti ĩrĩa ĩbatiĩ kuma. Koguo mheshimiwa nĩ abatiĩ kũmenya nĩ mĩthabibũ ĩrĩkũ arahanda na nĩ mwana wake akarĩa, ana atarĩ aratũrora nĩ ambe arere nyũmba yake. Ĩni wo nĩ ngatho ndĩnda twambe tũikĩrie oro hanini na wona twacokereria rĩ nĩ ũgũcoka ũtwĩre aciari no maroiga atĩ aciari aciari ya Gen Z, mami wa Gen Z, afafu wa Gen Z, ashoshu wa Gen Z. Na Gen Z one mathomete finance bill ĩno kane gũthomerwo rĩngĩ marakorwo magĩthomerwo. Na what about ũhoro wĩgi kanitha? Atongoria makanitha nĩ ndronire kanitha wa Catholic ndauga kũu tondũ nĩkuo thomaga. Nĩ ndĩ mũkatholeki na ithuĩ nĩ tũraririe, nĩ mararirie. No ona maria ona ithuĩ twĩ hau thĩiniĩ ũhoro wĩgi finance bill ĩno ndĩkĩagĩrĩire. Nĩguo tũrahi kanitha kana nĩ ũrarũgama na Gen Z ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wona ona twacokereria. Haya, twĩna Ian nĩ ũmwe wa Gen Z arĩa igũikarĩire magũrũ ũguo tũrĩkie nĩguo ciũgũrane nginya gĩa kũrĩa mbunge. Haya, reke tũmbe twĩkĩrĩre o hanini, nĩ njĩtagwo Wairura thaa igĩrĩ na ndagĩka 29. Ĩno nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamairĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795789804, 0795789804, kana email itũ nĩyo info@kiheotv.co.ke. Gwĩcĩka tabarĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩu nĩ yongereirwo wathi mwerũ o mũthenya wa Monday gacunjĩ ga kiumia. Isaiah 41 kamariga 11 gakauga atĩa? Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa maurugĩtwo maragũkĩrĩra othe nĩ magaconoka. Tuesday kanitha witũ muoyo wa gũtũra nĩguo niĩ nyendaga ũninyunyithie maji Bwana mũtĩ-inĩ mũtĩ-inĩ. Mimi nĩ mũzabibu, Baba nĩ mũkũrĩma, mimi ni Masai,
nini matawi na ohotoga tho magithwairi Wednesday ni wedo na mishie ate munatawa kwa kadira ate maze manina mutumia wake riabe na kehika wala wiki na leti ambe anego inokana mudo ucio na ututwe mushi wa mbere muthenya ucio why not Neo Thursday, Mushene Edition na oho toga tonya ile veine kumenya nemo inyore koro iboro wa kerwa togoria wiki ngima tavarira ine ya wisheka Negoto kamurehera mitaboine Ino nayo ni mwaki mono Tavarira ya wisheka Kwa beriria dhai komishia huwaine o kinyagia dhai mwe Mwabiririo ginyawaka na okiumia Na MC Keheji wagitawa na DJ Salvi Yes Akiregai Wisheka Woku Wakiheo TV Kihumo kiawe tekiriku Kimuma Engineering Systems ni kabuni gothi hari wedi ya maido shio the shia dhithima na yobe yao ni fashiride weki nye Kimuma Engineering Systems wegu watre idota batteries, CCTV cameras inverters, fire extinguishers razor wires na ige nyigi nijini magweka gira access control gate shia remote onaro gini duwa dhithima ni odoa horo makeria sharadu kaina itiganeta shia Kimuma Engineering Systems na irafine nyandarwa house second floor room number 204 junction ya Gabron na Kamae Road nige kwena duke ge pwani guest house shop number 2 hakuhina mukaba wa sagreta duke ge ni Montana Mall basement junction ya Kamae na Gabron Road nige na umakone Gabron Plaza ground floor shop number G1 farafara ini ya Gabron na kuwa Kasarani makora guwa Mark Plaza opposite Kasarani police station horadhi munaba 0723 22 44 44 Kana 0718 33 44 44 Kimuma Engineering Systems Security at its best Inonisheshen ya Kiheo TV Kehumo Keo Itikiriku ne twashokereria onani drai wa thakame irio hiyo dai dato yatigalie wega dai kamero gwirina mugwaja hatiro doge na tre na bona en na tokimuri kamuri matiganite megie ohoro wige mirurugano iriratanyo gukurwo igitafanio muthenya wa umuthi turona be ujithe me yumiriti aige aige ugo na nigukuritio ohoro wige aciari aciari o maroigatia rigi mwena waku rigi tungiaria rigi we aciari na waku maroigatia your uncles Nyabe gave my mom na dad tado ni mara ni moede goko na ni mara erorera na discussion ino negigite na my dad na ni aruga adoya ni drama support nyue ni drama support tado zilikali ino ni manera tonyalira tado ni money le finance bill ya 2023 na implications ilia siya gikoliruwa kuo na runi mara agitara todo finance bill ino ya 2024 dirao gioka kwe heli ya 2023 ni kuo gerera waka kuo gerera kuo ni mara kiliguo okoro ni atonya lida ya 2023 ino ya 2024 tuko ulirako kuo ni mara kenera muno muruga the demonstrations ilia siho na makiria ni ati ni wako Ronaldo mare yumiria kualia na beo jethi kwanza niyo maki yumiri hatari na musiasa na omwe na sponsorship iliku ya political parties odua kele leo la makenia ni ati lele beo jethi ni metikila kwa ya position todu niyo maki li majority Kenya angima ni maki itikila kwa ya position niyo na responsibility yako
fudulio wao todo gutili andu angi magoka kuo ni fudulio yo eh wagata tuli na makenya muno ni ati ni ndu ni mara hota kuelewa ni ati kuradi na bere todo aya mara demonstrate ni magitho mete bills yothe na ni mara hota kumataulira todo githoma bill ni gukuya kahinda ngikanyita todo nagakora wo mekirite githungu kiinge na ma sugon ditu na nene mudo akawida tagi hota kunyi du idwe to githoma ri na tuthie tumatariria o niguwe rauga na to we rauga implication ya kuhetukia watho yo ri ugakorwe wo kugo ni marakenera ihinda riri na ni maratu support muno hena guka we hali ya mucie na no amenye ithwe na migunda ithwe na ngundu tukoragwo ithwe tirire ke ngwire ona unungagira ugwo tiri ukamenye ni wanyadarwa ukamenye ni wanaikuru nona tiri na gikuyu tiri teri uhoro wigiga cyugika uka land we ni ugathomete na Klaus kawugo kawuduke igi land ni thomete na no weganya bio kugate mugoda Kenya ni emotional todo kora gutigirwo bigai na most of the land kuma Nyanza ginya Mombatha kuma Mombatha ginya North Rift adwo the ni gutigirwo matigirwo mugunda ne maize mao na that is the first thing wa kerere mugodeno nikorago so much nikorago na a sense of wealth todo ana ogitoga ti anawe nyumba ya gukombora mugikwe twitikagia ndurio ratonga utogore mwega ni watiri handure itira haku wagatatu ri migode ya guku Kenya nikorago nituririkanagia bana cia mau mau na ne hoy motion sikorago sikuetwo muno todo gukawito ne aruire mugunda uria agitigeire fafa na riu mugunda uyu ri ukoretwo freehold kuma tene no riu ne gwagioka bill ati ne tufatie mugunda uyu ne ufatie gucenjia utuike leasehold na leasehold ne kuga ati ni ndakomborerwo mugunda again no mamokoine makwa no atuika mokoine mathirikari tene mugunda yari na ta for example thirikari ya Kiambu county ni koretwe kigathiririe muno andu mareherits na riu ni turakiuma hau kuringana na bill igikahetukio ni tuma ha kuriha rates ndu ni tuingira kwi leasehold na leasehold ni gukiuga atiriri with time no could lose possession ya mugunda uyu waga kuri halis no could lose possession uge default kuri halis no gutaho mugunda ni uguthi na utorete hau kuma riria waciarirwo hati handu hangi uyu for example tuwe adwa North Rift o matie kundu kungi o moeku na ni matigirwo makirwo kuma muhaka uyu nginya uria ungi ni haku hau ndu wa mutahara thieku wankere no watu nyamugundo utonga wake todo hau ni harone ra rufoso hau ni harare hera ciana sukuru na mafataro maria mangi mothe no wa mutu nyotonga wake ningioke umwongere magoti mangi mairio ma transport wa mutigire yake no wa munina no wa munina fio nikato na niki kiki kira munyitithania tondu riri tondu mirurugano ine rutigani haturaria ruthio mirwa gikuyu mirurugano ine duraiwa mudu raria native language uraiwa mudu akiaria uhoro wigie githwairi na githungu nona utira makenekana we muiritu kana we mwanake adwo the nikumira nikumira ru gutiri undunge #rejectfinancebill niki kiki kira munyitithania kile kila tunyitithania ni fata fata ni gwo ratunyitithania ana for example ha haja kungikorwo na mutino andu othe ni makumira magateithia ria mekwara ugwatine the same case for the liyo tu mutino ini no ria tungika no ithio kumira I twithare mutino ini uyu sure kugo kile kila tunyitithania muno tabe ujithi ni fata ria wiho na todo twaga kumira ri no ithio tukunyarirwo ni tukwaga mawira
nituku wa capital ya kwa jia biashara skulu tali ya campus ni help ni lagi selero aneno new finance model dilamate idhia muno kugu hati hadu hagi me tu diete unless tunyitane ni udo wafo toyo tuinagu tafuluri Silvana Sosoro ni mweshimiwa arawiga atiriri a good day to vote yes to the amended finance bill. Ogira tio soro. Ni areka wega kwearia todo ni freedom tutigimukania kwaria. No ana finance bill no ikuga ni amended le. Ni tufatie kura ni keke amended ni keke gitari amended. Na tugithie kura la portion ya tugithie kura la portion ati ni tuwa leave a gap ya kutuika ni kwa corona amendments siya bili nori what we are doing ni mura gotura higura na dirikarieno ni tuonete kuma 2022 ati ituheaga na guoko guku egetutunyaga na guoko guku kungi liu no make amendment kige kutikukoro tax dhini wa sanitary towers utikukoro na tax na feine utikukoro na tax mugateine no the most likely situation ni ati makos di masi duplicate hadu hagi todo ni womeka magatu hena uoko uoko magatu tunya na uoko uoko kungi kugo first to be on the safe side ake ikare ake tusoke medhe ini todo no ginyagwe koro na finance bill tusoke medhe ini ditarele ili utikagi koro ni executive ego dhondeka finance bill ino ake idhuo the tumi dhondeke tui hamu inywe umeta jenzi nimuro natako ta nimure hoka dhirikali eno tutilami hoka na notilami hoka tutilami hoka todo dikole tuwege tuigua nikuwa dina public participation 2023-2024 finance bill nikuwa dina public participation nige this time na tuongirona yukura kwa duplication ya policies na formalities ati nigeza merute sira ini ati gutina koro na public participation le akei tuete ado na tuhigure website ule modu agi submit reports ya kehau na tumete na ukoro na cameras nyige ili maa kuonekana na TVs tulehe broadcast alafu nitugu di literate na Ivasha na tuandike karifoti yokanini so those are formalities ili ya sikoreto ukuo na sikoreto sikoro implemented sikora kwa tu mehele liye sira ini ate anakogetua rosi nwe tukiganga results are as good as the procedure kugwe nigenda matika ikoro ni maru gile procedure ake tukoro na formality sisi but tutilami hoka niyodu ni makoreto magi skip procedures tutilami hoka todo alele na tutilami hoka nigea 100% tutilami hoka todo kule na area abuge amwe maratu ikuwa nao niyo tu lakiri lai nao au si niyo tu ugehoka hena rema lagi tuigo na mako uga aya ale aya nima hena kaudumara uga na tumadhikiri liyei unless taru mubuge wage nilie muna ni mubuge uwe tuwa kaiburi wahaha juja ni aliliyewega na kiubura akiuga nini dare gile ana tukehea kwa milioni gile nini dare gile usio ni mudu aluga I am in touch with the ground yudhi akwa na kwanza hao ni hojomu Kenyatta kurea dada omelele kuhu usio ana niali ugwa tine mune na muno agia vutile yes no todo niali kire ili ando ya mara uga ate yali akedima hekele ya marenda todo noidi tuwa maadi kire na noidi maga soka kule idu tumande kio lengi na mutire tigire lea muru igatirele yote weze kana bila Ruto na mukera maafitha uwo tutire tigire akiri omudu akiri na freedom of speech na expression tondo tutinamuruma tutinamuhaka hati yodo mudu tueka noku inatu muru ira noku ina yote weze kana bila Ruto noku ina na wegaru ibadu uruti ina copyright hati mudu na wagithi ya nyito asa ni freedom of expression okay nimuro na maafitha tamara hudhira hinyama kiria ulige kuina jenzia gemara disapia agene mehi dhita matika ya kukono magiki yogono jibu ugira ate maafitha ya todo niru ushine gyo kira de makolide tauni wana kumuragi ya tiriri afisa kwa ni mulilala tauni
makajara situ kwa kazi neuron atamara kuthira hinya excess one thikari makaya dikwa wira hamwe na jeshile mafudithirio kuwa be orders maga soka makoria ciuria thutha wa kuwa be order na muthigari uyu ri ni arakirara kona atiriri ingiaga kwitikira orders ici futwo wira ri na job opportunities Kenya gutikiriri guthieku kugo wabere ni gwageria ku understand mudu uyu ni musara arabatara anatiwera muno tamushara. Tamushara. The second thing, anagisaragia mushara re. No wega nake akirizon. Todo nimara tuhurana mai. Nimara tuhurana tia gas. Nituonete ginya life bullets. Riu mudu uyu danoka akuhura. Na nitulathi tukahura selfie na muthigari. Natuka moya video. Tukamuria urona ate haha. So, the what has been given give back physics ne kore law you got really action and reaction are equal and opposite at the doya dimono de megere ha ha re ne the amount of energy doya dimono kumegere fukune re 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 it is the same amount of energy if kulele re kwa mukera so okoro modigari dinoka da koko dai coffee dinoya higanda wekeria re tafadhali na ndoga kwetia gas toikiri na ndoga kwegi tulela kya mayo tuhora namu give back what you have been given nigata na nigo kurete ni tugukoro tukimurika makanitha niuro na makanitha ta makirete tiga Catholic na tiwete tira drate tira Catholic to do no kuru kuna makanitha mangi ma makoya ni mekurigana na finance bill na no rigi uri ni rigi ta kimoi no na no Catholic de na uma ne maroiga reject finance bill ni odwa to do ABCD when you're not talking it's very silent kana too silent all the way you hello agatha the kid na ni nyumete kanitha itakwa Calvary Temple my dad ni presiding bishop ko na ni wete wega nyamuno tutiramienda ta kanitha ni ugite nyamuno ri tutiramienda ino ni ratu hinyiriria to kuhinyiriria kuhinyiriria makabu ni wera ri kuhinyiriria biashara wera ri no kuhinyiriria kanitha niguo tondu kanitha ici ri kwe enablers igire thini wa economy ya Kenya enabler ya bere ni thirikari nio heaga policies biashara siwothi ate then the other enabler itago kanitha na ongirora most of the media stations the question is ya kanitha ongirora mathibitari mega ni ma kanitha mission hospitals yes ongirora masukuru mega ni ma kanitha so in another hand kanitha no iroka ku oppressu na kunyariro ni finance bilino ni ge kanitha ri they involve indirect business kuwo the offerings and the tithes ya kanitha ya sigo to make go facilitate masukuru difitare universities sure the nisi ya kodwa reduced kuwo kanitha taito ne toroga metego kyuga ananya mwino tutiramienda ne reject yo yothe asante na geke maithogona hena ndumaroiga hane marake na muno aha hake go thomere sms shigano na mudugu to mere mariga ari kuria manore wa thika thengio muno kcst asante na gatwira hapo sawa kezi kema ni vege mono kila muda raiga hashtag katai kitu hashtag katai kitu mwadu geto Geoffrey Kathiru Jefferson tibikure kasarani udumna John Wakiri ya ine vege mono noga tuira tui hamwe mono Daniel Jogu wa sante mwadu geto Sherin Duati vege mono mwadu geto matuwagi kuyoga tune asante sana Sherin Duati Preti Esther vege mono udumna Josephine Joki kiugage idia Jabeo mono udumna Daniel Jogu na Elijah kema ni wakadara ayode magathi na bere nokroma kijira gogeithie muno muno na twi hamwe and then hena gihaho wo gumonete me kujiraga mudugito Shirindwati haya mudugito Shirindwati thengio muno ni twakuona ugatwira twi hamwe sana sana na ugatwira hatiri ndogi odomina full gospel ya nogoto ona kega twira twi hamwe muno muno na gatwira tukinyitanire owo thengio na rigeto gitwarithania nawe owo Ian uhoro bigiye ukafira Donna Jay-Z to matara kuruhanio naguo na hanini tondu mudu wothe niguthie mbere ni turonie President Sunday
akiuga nie haririe na baadhi ya rawa pongeza Gen Z muno muno roiga ni wira mwega muraruta na mukinyire tuo hawo ugo tondu mura exercise uhoro rights cianyu gigatifa na roiga wedagi thurana gukiuna ni lajungwa na inywe gukiuna ni lajungwa na Jay-Z miali no wiro wa mithukio gura mionatia nyabe jokie solution na jere yere oro wa ukafira na mialio hamwe na utongoria wa bururi uyu aciari tu magithoma ri aingi mabudithirio na gikuyu tondu sukuru ciakiri setup isagi no ithuĩ tugikura ri twathomire thĩini wa setups cia industrial setups na rĩu koguo makabira maingĩ nĩ marutaga wĩra icagi-inĩ citũ koguo gũbundithio na gĩkũyũ nĩ gwakorirwo rule out na ĩyo nĩ yatũheire energy ya ku embrace diversity nĩ twathire high school tũkiunie ngiuma Rĩmuru ngĩthiĩ Kĩanyaga ngiuma Kĩanyaga ngĩthiĩ Gĩthũngũri koguo nĩ ndahotire ku interact na kabira nyingĩ ana gehota also ku understand cultures nyingi no neta do exposure no ri dionete fata wa ukafira todo nejonete ku nejokete kuonate na kama yoyo no do neta yako lidhole yake no nota yako litire gigo anale hali ya yako lidi no holiri koguo uhono ukafira idhone twehereire na isi ni siasa si atene fiyo na tutigaso kahau rengi limwe ana siasa ni mageragia gutugayo kania no litare ni tuwa kiyumbuna uhono ukafira idhone twehereire na tutigaso kahau uhono yu wami ya liyore nye digiuga ni mwega todo wabele nituwa biletu kialia then you are public participation to bile to kialia na to ali ale timoni mo the moiro na dikuga ati mari mo du mari amatoiro o mo the mari mega second ni gukore to na to goria ta the chancellors a universities le dia mari te ko discuss ho ra finance bill le ni gwa ko di do tio maria ni ku romero kuma muthe ino niyo jina to guthie ufuata kugo hati na kanya ga kugate rere ni twaguthikiriria e no na ithwe woni witu niyo ni kwa kigire na musamanyo Saturday no ore ginya mu komena du tomai geri na makiuma musamanyo tale uradira so if ni kwa le gukoro na mialio ri makiage magiare iri hau makiuga ni twaki muigwa e na nitugweka no tutikota gweka no ni odo waitu misi nice kugo muthenya omwe thutha kurugama king'ang'a-inĩ na kukiuga ati nitugukagia na mĩario ri iyo itagwo political ill will ati urenda tu kuonania ni ndamuigua no ni hanyu ikara iyo hau kwina ateti ruci ni romuthenya omuthi maroiga ati ni megukorwo makiungana na inyue ni megukorwo magithi na mbere no korwo na ni ateti rĩngĩ gĩcunjĩ kĩnene nĩ kĩa mwena wa upinzani nona maroiga ni megukorwo marĩ hamwe na inyue uhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ni mararegana na kĩ you see are they embraced ni urona ta mabatiĩ gũka kana marũrũngane na kũu kwao gũtikae gũtuĩka atĩ rĩu nĩo mehagwo ũguo ũyũ ni ũteti mũgambo wao mũnene ũrendekana mbunge maoni mao manene marendekana mbunge ũrĩa mangĩũka gwĩka-rĩ nĩ mũrenda atĩa nĩ twamũigua atĩ rĩu tũthiĩ tũgakĩarie ũmwauga no gũka-rĩ ningĩ nĩ tuonete most of the times abunge moka thĩiniĩ wa maandamano nĩ macenjagia rĩera rĩa maandamano mbara cikĩingĩrĩra hau rĩu hatirĩ bata wa gũgĩũka kũngana na ithuĩ rĩrĩa tũthiĩte kũrĩkia mbere itũ inyuĩ ũkai oyai maoni maitũ arabu mũthiĩ okorwo ti ũguo rĩ ũka wĩika tiga ndereba waku kũrĩa wamũtiga tiga security yaku kũrĩa wamĩtiga ũka wĩika mũndũ kĩũmbe tũcere nawe nginya harĩa ũgũkinya ona ũgeĩ arabu ũthiĩ mbunge okay ndonire minista ũgitĩri wa thĩiniĩ wa bũrũri nĩwe ũgĩtwo Professor Kithure Kindiki akiuga o mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio harĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũrũngana gĩgatiba nĩ wona
gwatuika ni moko heo aragiri aragiri ano marathi nabre no kroma kimu harasi jenzi no kamaratho kindo ciandu asa na o ina ni language yaguo ya to de ni marake na hali ni marake na effects na matig for example tugotik de kwa corona mirunga no teno kumalelea daji die kuimenya die dona mirunga no teno tiga ya alimu na dagitari no political demonstrations gutiga kwa corona demonstrations taisi kuguo ina ni language yaguo ya na ni language yaguo tuedelia guo ya to ni rakigati riri na mutiga kire kwi pale metasi kora kusigitiretwo so ino ni kuedelio guoya ino ni guoya turedelio na tutiragura no tukwandamana tutigufuja gadu kasiado tutigufuja gedo sia mwige tutikuhora mudo nao tugukua mai ma kunywa na gasifu na kalia na mudo ahotithia kuya mai ma dimu akanywire mbere na tudhi ogo tutu kiugaga reject finance bill. Na yote ya wezekana? Na yote ya wezekana bila duto. Kinya hali ya tugu kinya. Haya, ndrolile kure US. Kure na unaumararu rugona na kuu maga kroma kimo support. Udu murao ya ati ya duri Afrika. Udu ni okirite na kuu ugo. Madhi ure embassy Washington. Anomuthi Germany. Ne maguthi embassy. Aha. Nigeza makaro rugane. Kumadhe nyaginyadhe ikumine mwe. Kuguo anayo ni adu inform na asio ni omato maga abia goko asio ni omakuta kito omego da goko asio ni omaka kito manyo ba goko asio ni omegete tufia shara goko mena matatu sekta ine ino ya transport kuga na onimana alala effect yao ego koro inene muno so it is a language era alio na olea maandiko makiuga Samson that he drive us one how good and blessed it is when brethren come together and live in unity kugu haa ni unity ya aduo the regardless ya borders kuriole wewe mu Kenya dhakame ya kune ya mu Kenya wadho kamuno bala siya nene hali mudo wa soka agoide kugu ne hidale olea usoka Kenya ono kodo matigo soka matige maudu maria mena mfudo lisi ya naja but let them speak out nigeza anekono a matter of international interest thank you muna dina wakili hadrali ya nakira jira very nice topic egwito wakili masi tokiri kireli yari nonjideo koro kiali ya na beujithi and especially the Gen Z toji kwa ali abuge noko kwa kwa liya na abuge katodo gwaria nothe akiaria nothe etukirikiriria nie demuke no ne muthenyo wa muthe ngai atuhete na umuthe ni wakwe na committee of the house utana gikoro na fourth reading na presidential assent na umuthe ni muthenyo ria mugambo itu ufati kuigwika na waga kuigwika hati muthenyo ngiukeigwika tondu for reading gutikore debate dia na bere no report githomago na kuguo a beo jeri okuri amuri aria mekirisho damugeithia aria mwi naroko aria mwi okuri mundu ari we yumirie na aria duthiomio riria turaria reject finance bill na tutikwe da ngui otoria tukoretwo tene na wana mudu ina ngui muthitage gwi forithi kwe na bili atukihetwo mudu ni ari na baya wakiri ile ni toll free number na ugenyito ni muthigari da kuhoya duka resist menya ni wanyitiro ki na we na right ya kuhurira wakiri thimu na besho si mtandao ine ya to ya LSK na uhure ana bayo no dukari dukahure muthigari dukaresist wanyitwo itikira no menya wanyitirwo ki kiu nikyo kihoto giaku second kuria bugeito tugeretia na jirele yothe tungimwariria nigetha mutu support ku reject finance bill no tutigutiga na umuthi tugutida na inywe tauni na kuria guothe Kenyan kuria guothe beo jithimari tukigeria kumwariria mu reject finance bill no twamuhoya mutiga koro mwitoro mukirota ukirai nigukire nigetha tukihote gutwara bururi hari wagire tutietora twejaga irimare ya mathire na
nigugeithia akendu megeithiria ngutumitwo nigetha diga kihoro mahiga ngiuma haha magithie magithio the ngucokera kugeithia my mom and dad mere muru na shiriko the Calvary Temple my sister haha na my brother in law me haha githurai andu othe akiricho Mark na mam nyothe ndamugeithia na ngai amurathime muno amen asante ni twakena na tugakimwedithire mahinda mega muno muno ethetigo hashtag hashtag reject finance bill do not amend hashtag reject finance bill do not amend Haya, asante sana, very informed generation. Tuwakuro tuwe hamwe na murata wako muno, asante sana. Na noto kudhina apre nukuro tuwe kinyi tena nake, halimauri matiganete, megi uhoro wigi mirurugano odome na okuli ya wafururi. Neje tago wairura gado shia mwanya. Kulitimi yode, ili tuwakuro tuwe nao roshini romdenya waumode, tuwatigirira te programino ni yako rigo kinyira na jireli ya agiride, Brian, Yvonne, odome na MC, hame na mudi wituka shara odome na Joyce, negumu na haho, saik upeana saik. Ni Gen Z onake. Haya, tutugane dhamu waja ni uduwa mohoro makeo kafiro na ajira eithira nitagia na mudhenya we na umithio. Ino ni session ya Kiheo TV kehumo keo itikiliku. Ugikorwo na woni wegie tabarira shito ndukamairirie gutumenyithia kugerera ndumiriri nguhe kana WhatsApp na baito ni 0795789804 0795789804 kana email itoneo info@kheotv.co.ke Gwisheka, tabarira ile ikoretwe gukinyira kwambiriria thaa ikumi cia hwaini riu niyongereirwo wathi mweru o muthenya wa Monday gacunji ga kiumia Isaiah 41 kamariga 11 gakauga atia atiriri andu othe aria maugitwo maragukirira othe ni magaconoka Tuesday kanitha witu mwoyo wa gutura niguo nyendaga uninyunyithie maji bwana muteine mimi ni muzabibu baba ni mukorema mimi ni masai nini matawi na oho tugathoma githwairi Wednesday ni wedo na mishie ate munata wako akajira ate manje mani na mutumia wake riambere na kehika wena wiki na ditia mbere aine goinuka na mundu ucio na ututwe mucii wambirie muthenya ucio why not Leo Thursday mushene edition na oho tugatonya irebeine kumenya ni muini uriku rwimbo rwake rwatongoria wiki ng'ima tabarira-ini ya gwisheka nigu tukamurehera mitamboini ino nayo ni mwaki muno tabarira ya gwisheka kwambiriria thaa ikumi cia hwaini o kinyagia thaa imwe mwambiririo nginya wa kana o kiumia na MC Kiheji wa gitawa na DJ Salvi Wisheka guku wa Kiheo TV kihumo kia witikiriku Munafatara ido shia kuhu ujia ona kana shia kwa nirira. Smart Search Limited nikio keho niyagi yaku. Smart Search Limited niduka wa wedi ya waido shio the shia kwa nirira kana shia kuhu ujio. Mage kwede ria microphone mithe bayo the hamwe na stadi shia shio. Speaker shia ikiro shio the nishio full range, mid range, bass na monitor speakers hamwe na stadi shia shio. Ona nige no mara kwede ria ido shia kuhina nishio kia.